mega na ithuĩ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ mwena ũyũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio waigua Victor Kĩnuthia makĩarĩrĩria na mũtarani ũcio ũndũ wĩgiĩ ngũĩ cia kĩmĩciĩ nĩ ngũĩ cikoretwo ciĩ nyingĩ na to ngũĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wacio no tũgũcoka nyingĩ tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa meciria tondũ hakinyĩte handũ ciũria nyingĩ igakorwo cikĩũranio maũndũ maingĩ magakorwo makĩũranio okorwo gũkĩũranio nĩkĩ tũrona ikuũ mwanake agokĩra akoraga famĩlĩ yake ũngĩ kĩmwana gĩgokĩra gĩgathi gĩgatemenga gĩgathecanga arimũ na kahiũ nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ kũgũmĩrwo andũ magũmĩirwo nĩ maũndũ kana nĩ mĩrimũ ĩkoretwo ĩho rĩu nĩ hingo ĩreyonania njamba ya wĩra kwana atĩa Mike wega mũno njĩra na ũru ĩmaraumĩra matarani warora karigũ ũyũ kweri-rĩ kisteo no tũkũbatara marigitani na kĩo njenga maũndũ manakinya na hau-rĩ nĩrĩo Kĩmũrĩ yũkaga tũgetha andũ arĩa mathomeire maũndũ macio nĩma ta ndagĩtarĩ onakorwo nĩatũkanagia ndagĩtarĩ Margaret Mbũthĩ nĩnjũĩ tũgũkorwo tũkĩaria nao na ningĩ ndagĩtarĩ Njagĩ Kũmantha rĩu aya nĩ professionals tugaga atĩrĩrĩ njenga ngui ta iria cia ndagĩtarĩ ciethagĩrwo kĩ ciethagĩrwo ndagĩtarĩ wa mahiũ veterinary ngui mũbi no andũ marathiĩ makaheo matũhũhũ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ depression nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũrenda gũcenjia narrative ĩyo na mũno mũno tondũ famĩlĩ nĩ ĩroragĩra o mũndũ araheana akauga nĩ mũtarani na nĩ wega twĩre andũ atĩrĩ njenga tũkĩhingũra mũndũ akorwo nĩ mũtarani-rĩ mwĩre akuonie iratathi akorwo nĩ nginya matũhũhũ heng'ano na ingĩ iganagwo nĩ andũ makũra nĩcionganĩtie nĩcio aragũteithia nacio ũgekora nginya nĩ ũkĩirie kwĩgera ngero kana nĩ wagera andũ arĩa ngero tondũ aheirwo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ ngatho nyingĩ mũno macio nĩmo marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ririkana ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ 2288 angĩkorwo wĩna kĩũria ona kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ kĩgiĩ ũgima mwega wa meciria ngũĩ angĩkorwo nĩ ũragerera kahinda karitũ we harĩa ũratwĩrorera aria na ithuĩ twĩna marigitari thĩinĩ wa studio na tũgũkorwo tũkĩaranĩria nayo ĩno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. O rĩngĩ tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ na o ta mũtugo njamba ĩra twambaga kwanjĩrĩria na ithagumia nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Mwathani mwaka wa 2021 o ta mũtugo tũgũthoma Agalatia 6:3 Agalatia 6:3 ĩroiga mũndũ angĩciria atĩ nĩ wa bata o rĩrĩa atarĩ wa bata nĩ kwĩhenia arehenia ũngĩciria wĩ wa bata no ndũrĩ wa bata nĩ kwĩhenia ũrehenia nĩ Agalatia 6 kamũhari 3. Asanti sana tacokera rĩngĩ ndaigua andũ makiuga Agalatia matinaigua ũhoro ũcio wega 6 na ngũhopu Joani nĩ ũraigua ithagumia rĩngĩ Agalatia 6:3 mũndũ angĩciria atĩ nĩ wa bata o rĩrĩa atarĩ wa bata nĩ kwĩhenia arehenia. Haya na tithwe niĩ nĩ kĩrĩkanĩro twakĩrĩa ciare nĩ kĩrĩkanĩro kĩandĩkwo nĩ andũ arĩa kĩandĩkagĩrwo arĩa meho nĩguo tũraigua na harĩ maũndũ marĩa tũreka nĩ ũndũ wa generations. Ngatho nyingĩ mũno tũgĩkĩnyita ageni aitũ ũgeni rũcinĩ rũrũ tũkwambĩrĩria na our mom, our sister, our friend daktari na ũtwĩtĩkĩre gũkũheaga marĩtwa macio tondũ kwĩragwo ĩganagwo yarĩ kĩ njenga yarĩ iria yakua tondũ metĩtie Kĩmũrĩ nĩkĩo kĩragĩcokire. Ndagĩtarĩ Margaret Mbũthĩ karibu sana na tũtikwĩrĩgĩte na kana ũrathomithia na njenga ũmũthĩ tũkũmahe mweke wa gũtwĩra Kamũrĩ athomu tondũ maũndũ makinya haha rĩ tũrenda ngano na thawani. Karibu sana. Asante sana. Happy New Year. Happy New Year. Na Happy New Year kwĩ mwĩroreri wa Kĩmũrĩ
Thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ. Thengio nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ mwega. No ndĩrathomithia Technical University nĩ tũrahingũrire. Na rĩu nĩ tũcokete arutwo mekuo rĩu tũrathomithia in person. Last semester ĩgĩũka kũrĩkia nĩ twathomithirie online, tũgĩcoka tũgĩka igeranio in person. Arutwo rĩu nĩ macokete, magacoka we mena maũndũ maingĩ na mathĩna maingĩ marĩa monete ihinda rĩu university ĩkoretwo ĩhingĩtwo, but twĩna mwĩhoko nĩ tũgũteithania. Woga njuge kana nĩ thomete kana ndithomete. Ndũĩ thĩna nĩ rĩrĩ, twĩna Njenga nĩ ũĩ mũndũ okaga twamũhe ithenya akauga nĩ mũtaarani, no wathikĩrĩria ikaga nĩ irahĩa handũ. Nĩ njĩkĩte bachelors ya counseling psychology na ngeka masters ya child psychology na ndi child therapist. Nĩ njĩkaga counseling children na adolescent na family ciao, na ndĩrarĩkia doctorate PhD clinical psychology. Rĩu nĩ thesis ndĩrandĩka, ndatigia hani kũrĩkia. Kiugo gĩkĩ counseling nĩ kĩrĩ thabarĩ nene ũguo? Nĩ kĩrĩ thabarĩ. Kũrĩ mũndũ anjagia certificate, agathiĩ diploma, agathiĩ bachelors, agathiĩ masters, agathiĩ PhD. Na wĩra wa mũtaarani ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Wĩra wa mũtaarani ũkoragwo wĩ kũhe mũndũ anja, ũkoragwo wĩ gũteithĩrĩria mũndũ kwamba kũmenya maũndũ marĩa marakũgia kana challenges, tondũ kaingĩ ta kaingĩ nĩ tũkoragwo na stress, no ndũramenya hasa kĩhumo kana nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na stress ĩyo. Gũgũteithĩrĩria wambe ũmenye nĩkĩ kĩrakũgia. Number 2, o mũndũ wothe nĩ akoragwo na answers na nĩ akoragwo na anja ciake. Kĩrĩa gĩkaga rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũrarora ũndũ ũrĩa wĩnaguo kana ũrĩa wĩ mbere yaku rĩ, ũkaga gũtaũkĩrwo wega ũndũ ũcio nĩkĩ. Koguo wĩra wa mũtaarani nĩ gũgũteithia wambe ũmenye thĩna, ũcoke number 2, twethe anja. Twĩ hamwe, o mũndũ different. Tondũ anja iria ingĩkorwo rĩcio rĩ, no ciage gũkorwo ci practical harĩ we. Tondũ kũrĩa ũraikara, arĩa mũraikarania nao kwĩna dynamics different. Koguo ĩkoragwo ya anja specific, ya mũndũ specific, ya thĩna specific. Wĩra ũrĩa ũngĩ wa mũtaarani rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo psychoeducation kana gũthomithia mũndũ. Ta rĩu let's say nĩ mũrimũ wa meciria ta depression. He bata mũndũ kũmenya depression nĩ kĩ, na depression ĩkoragwo ĩna effect irĩkũ mwĩrĩ-inĩ waku na kĩmũtũrĩre-inĩ gĩaku. Koguo mũtaarani psychologist wothe rĩ, nĩ egũgũthomithia mũrimũ ũcio wĩnaguo wa meciria nĩ kĩ. Na nĩgetha ona waheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ njagĩrĩ, aingĩ magaga kũnyua ndawa na kũrĩkia ndawa icio tondũ ona matiramenya mũrimũ ũyũ kana thĩna ũyũ ndĩnaguo nĩ ũrĩkũ. Koguo psychologist nĩ egũgũteithia understand, na wa understand rĩ, nĩ ũkũmenya bata wa ndawa iria wandĩkĩirwo nĩ Dr. Njagi. Wa gatatũ, wĩra wa mũtaarani rĩ, hasa harĩa hena mĩrimũ ya meciria rĩ, nĩ gũthomithia ona family yakwa nĩgetha mamenye thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ, na nĩgetha mamenye magũ support atĩa, na nĩgetha tũtuga mĩrimũ ya meciria nĩ generational predisposition rĩ, nĩgetha onao mamenye ũrĩa magũikara, na mũndũ amenye signs tene, na mũndũ amenye symptoms tene, atĩ ũkĩona ndariri haraihu rĩ, nĩ ũramenya. Koguo ũkoragwo wĩ also gũthomithia, no ti kũhe mũndũ anja. Koguo ũngĩgathiĩ gwĩ psychologist ũrakũhe anja, ndanagũteithia tondũ anja ĩrĩa ĩngĩkũhe no ĩkorwo ti practical harĩ we. Yuka ningĩ tũkĩnyita ũgeni ndagĩtarĩ Njagi Kumantha, ndaigua nĩ kũheanagwo ndawa, na nĩ njũĩ no ũgĩtwĩra kana mũndũ angĩrutwo thakame no athimwo depression, atĩ mũndũ nĩ agĩtwaragwo rabu Njenga ũtone mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ndagĩtarĩ Njagi Kumantha, karibu sana mwaka mwerũ 2021.
nĩ wega mũno ona niĩ ngwambĩrĩria gũkethia arĩa matũrorete kĩbindi gĩa Kĩmũrĩ ngethi cia mwaka mũcerũ tondũ ona niĩ gwĩtagwo mũcerũ mwaka mũcerũ kana mweka mwerũ nĩ kĩetuga mwaka mũcerũ kana mwaka mwerũ na ona niĩ nĩ ngwambĩrĩria na kuga ũboro wa ithomo ciakwa tondũ nĩwatwĩra wega kwĩ andũ atarani na maĩ ngũrani na kwĩ andũ mangĩtarana na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na tũgatuĩka kwa tũrathũkia ithenya rĩa gũteithia. Niĩ thomerete gũkũ Kenya University of Nairobi, ngoragwo nĩ ndagĩtarĩ na nambĩrĩria na ndingiri ya mbere ĩrĩa ĩtagwo Bachelor of Medicine na Bachelor of Surgery University of Nairobi, na ngĩcoka ngĩka Masters ya Medicine ngĩtuĩka mũtaaramu specialist in psychiatry. Nĩ nacokire ngĩthiĩ America cukuru ĩtagwo Johns Hopkins University, nĩ nathiĩre kuo kũthomera ũboro wa mĩtugo kana kũrũnga andũ arĩa maumĩte njĩrarĩ kĩthũngũ tũmĩtaga behavior modification, na mũno mũno twaroragia ũboro wa alcohol na drugs tondũ nĩcio itũmaga rĩngĩ andũ macenjia mĩtugo mũno. Ũcio nĩ mwena wa kĩthomo. Mwena wa kũruta wĩra nĩ ndutĩte wĩra na thirikari yetu ya Kenya na ngĩambĩra nĩ ndagĩtarĩ wa kawaida, ngĩruta nĩ psychiatrist, ona ngĩrũgamĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na provinces, Eastern Province. Nĩ naĩ ndagĩtarĩ mũnene wa mĩrimũ ya meciria nũgamĩrĩrĩte, no nacokire ngĩambatua ngĩboa Madaraka ngĩũka ngĩrũgamĩrĩra thibitarĩ yetu ya Mathare nĩ director na ndio naye na title nĩ niĩ naye ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene mũno mwena wa mĩrimũ ya meciria ũrĩa etagwo Chief Consultant Psychiatrist. Nĩ natigania na thirikari ngĩoca retirement wana ndiakinyĩtie mĩaka tondũ nĩendaga kũruta wĩra wakwa, rĩu ngoragwo ngĩruta wĩra wa gũtethereria andũ arĩa maumĩte raini-inĩ macoke raini ya mũtũrĩre, nĩyo ĩtagwo rehabilitation. Koguo twĩna thibitarĩ gũkũ Nairobi ĩtagwo Brightside Rehabilitation Center na Kitucuru. Rĩu niĩ ngoragwo nũgamĩrĩte thibitarĩ ĩyo na tũkĩaria ũmũthĩ ngaragia kũringana na andũ arĩa ngoragwo ngĩthondeka, ona no ambuge kavinda gaka kuma COVID yakinya nĩ tũrona mĩrimũ ya meciria yongererekete gũkĩra mbere, na maũndũ nĩmo tũgũkorwo tũkĩaria ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya tondũ kaingĩ nĩ ngoragwo ngĩũria njamba ya wĩra ngĩkauma gwĩ psychologist njoke thiĩ gwĩ psychiatrist, nĩ makinya marĩkũ ngũgerera ngĩgakinya ha kwarĩrio nginya ha kũnyonda nĩtindoko kumanta tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũka kwĩ Margaret twĩre nĩrĩ nawe ũrĩa mũnenganĩrĩria no ndagĩtarĩ kumanza ngĩgoka rĩu ũnjĩre nĩ ũgũtheca cindano, ngĩgoka ũnjĩre rĩu na nĩ ũkwanjĩrĩria kũnyua tũtawa na nĩ gatawa gaka na gaka na gaka, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngereire ngĩgakinya hau? Mũno mũno mũndũ aratuĩka nĩ agũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria psychiatrist, ndakoragwo akĩmenya atĩ arĩ na thĩna, andũ ake, family yake kana arata ake nĩo monaga mũndũ nĩ acenjetie ũrĩa aratũraga, tiguo aratũra, maũndũ marĩa areka nĩ magarũrũku, kana akĩaria ndeto iria aragweta ti cia kawaida. Nĩbo meciragia mũndũ nĩ tũkwenda atwarwo kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha athimwe. Nĩ mũndũ aragwo atĩ nĩ atete karĩko. No ndio tĩ mũteu wana no twarwo rĩngĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa kawaida tondũ wata gwĩcirio rĩngĩ nĩ malaria wĩnamo, kwĩ mĩrimũ ngĩrwara ĩgatũma meciria marega kũruta wĩra wega, wana teretwo meningitis. Rĩu no wata gũtwara kwĩ ndagĩtarĩ wa kawaida, no ndagĩtarĩ aroria thĩna ũyũ akona meciria nĩmo maĩ na thĩna, ndagĩtarĩ wa kawaida no agũtũme gwĩ psychologist angĩkorwo akĩona ũrenda gũtwarwa, no angĩona meciria nĩ maregete piũ kana ndũreciria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria, hĩndĩ ĩyo nĩyo mũndũ atũmagwo gwĩ psychiatrist tondũ ndagĩtarĩ nake psychiatrist nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria. Ndio.
ũtanaikĩria teke njenga njũrie nĩ ndoneka rĩngĩ notini ndate karĩko ndaheana ndeto iratũgũga kana ndĩna depression mũndũ abatiĩ gũ seek help. Margaret nĩ gũkũ ũbatiĩ atĩ nĩ twaikarania na njenga ambĩrĩrie kuona na njaba wĩra rĩ twaria ndarĩ reri-inĩ mũno njaba ĩno nĩ rataraini no ti twenda kwĩheana ngerekano nĩguo tondũ ũrakora njenga mũndũ andĩka kĩbaũ handũ igũrũ andũ magathiĩ kuo rĩu nĩguo hihi nĩguo structure discussion ya kuga mũndũ ta ũcio rĩ agĩrĩire gũthiĩ gwetha ũteithio kũ. Thengio Ndiritu, nguoerera harĩa ndagĩtarĩ atiga. One, mĩrimũ ya meciria rĩ, andũ arĩa mũikaranĩtie nao rĩ, we no ũkorwo ũtaramenya no andũ arĩa mũikaranĩtie nao rĩ nĩ mekuona tondũ maũndũ maingĩ nĩ observable kana nĩ ũkuona ndirakoma mũno kana nĩ ndĩrakoma mũno kana nĩ ndĩragiĩka nĩ toro nĩ wongereire weight nĩ ũluzĩte weight ndũrĩ na appetite ndũroneka wĩ mũkenu no njage gũkorwo itekũtaũkĩrwo wega ũguo no we nĩ ũrona. Koguo rĩ andũ arĩa mwĩnao mũciĩ mona ũguo rĩ njugaga atĩrĩrĩ hatirĩ atĩ wambĩrĩre gwa psychiatrist kana wambĩrĩre gwa psychologist nĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na inyuĩ tondũ ona wathiĩ gwa psychiatrist no arĩ gũtũma gwĩ psychologist tondũ mĩrimũ ya meciria rĩ treatment rĩ nĩ tũhũthagĩra approach ithatũ. Ya mbere nĩ ndagĩtarĩ psychiatrist ũrĩa ũgũkũhe ndawa ta Dr. Jagi. Dr. Jagi akũhe ndawa tondũ gũkorwo wĩna symptoms icio ciothe tũragweta rĩ ndawa icio nĩ iteithagia mũndũ ũgastabilize okorwo nĩ kĩeha kiuma kĩingĩ na ihoru rĩ ĩgaikũrũkĩra thĩ ũgatuĩka stable atĩ ona no mũikaranie na mũndũ na mwaranĩrie. Ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ta wĩna mũrimũ schizophrenia ndĩrenda kũgweta rĩtwa rĩa Gĩkũyũ tondũ andũ mahũthagĩra rĩtwa derogative rĩtarĩ rĩega rĩa Gĩkũyũ no ũmũthĩ no tũgwĩtĩkĩre no tuge atĩ mũndũ aroneka tagũrũkire rĩ rĩu mũndũ ũcio mũtingĩikarania thĩ mũterete kana kũrũga mũterete koguo nĩ ekwenda kwamba kuona Dr. Jagi amũhe ndawa nĩgetha ahorere nĩgetha mũikare thĩ. Koguo rĩ approach ya mbere rĩ na njĩre mũtwĩroreri psychiatrists wĩra wao nĩ gũthondeka mĩrimũ ya meciria na athiĩte university agathoma masters na aka graduate. Koguo gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩ mwega ũngĩthondeka mũrimũ wa meciria ta psychiatrist. Haya acoke rĩu ekũmũtũma kũrĩ niĩ psychologist tondũ mĩrimũ ya meciria nĩ ĩrĩ kĩhumo rĩ nĩ ĩrĩ causes ĩrĩa ĩtũmĩte mũndũ ũcio akorwo na depression kana kĩrĩ rĩrĩa rĩũka kũrĩ psychologist rĩ rĩu nĩguo tũrĩrora causes rĩ nĩkĩ no ũcio nĩguo wĩra wa psychologist. Wa gatatũ rĩ nĩguo ndagĩtarĩ auga behavior change ta rĩu okorwo kũu nĩ mũndũ wa depression rĩ depression ĩtũmaga mũndũ ndũrĩ na gĩkeno na maũndũ marĩa ũrendete gwĩka maragũkenagia ndũraigua ũkĩenda kũmeka rĩ mũndũ aikara ethikĩire wĩikara wĩthikĩire. Koguo rĩ kwĩ maũndũ tũrĩ encourage mũndũ ũyũ athi na mbere gwĩka ta rĩu let's say ũndũ wa mbere na ũrĩa very easy rĩ nĩ ta exercise. Mũndũ wĩna depression ndakoragwo nginya ena energy kana hinya ona ndaraigua na hinya ona ũngĩmwĩra nĩ tume tũthiĩ tugatembee kana for a walk ndangĩenda kuma no ũrĩa areka exercises rĩ na nĩcio behavior change imwe rĩ nĩ agũthiĩ agĩteithagia hakiri kũ release hormones ciĩho citeithagia mawĩigwi gũ stabilize na mũndũ kuma kĩeha-inĩ kĩu. Koguo rĩ na hau noho tũrĩrehera family tondũ nayo family nĩ ya bata mũno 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 management ya mĩrimũ ya meciria tondũ ũtarĩ na support ya family nĩ ũrenda ndawa nĩ ũrenda gũthiĩ clinic kwa ndagĩtarĩ nĩ ũrenda gũthiĩ kuona psychologist ũngĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ũkũnyitĩrĩire mũratwarana nake chances cia mũndũ ũcio
kũrikava nĩ nini gũkĩra mũndũ ũrĩa embrace-two nĩ family wĩna support ya family, tondũ also ona no ũkorwo family nĩyo cause ya thĩna wa mũndũ ũcio. Koguo rĩ, oka kũrĩ niĩ rĩ, angĩũka kũrĩ niĩ rita rĩa mbere rĩ, nĩ ngũmũ-assess, na tondũ nĩ trained clinical psychologist rĩ, kũrĩ assessments iria tũhũthagĩra. Nĩ ũkuoya tool kana kĩndũ ta questionnaire, ũkũria ciũria, ũka-interpret results icio, ngamenya Margaret rĩ, depression rĩ, nĩ mild kana nĩ moderate kana nĩ very severe. Ndamenya rĩ, ũyũ no ateithĩke counseling tondũ ndamu-assess, no ũyũ rĩ, nĩ ekwenda counseling na nĩ ekwenda ndagĩtarĩ, rĩu ũkamũriba kwĩ ndagĩtarĩ. Nake angĩthiĩ directly kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, onake nĩ ma-assessaga na nĩ ma-screenaga, akamenya ũyũ nĩ ngwanjia ndawa, no ũyũ ndikwanjia ndawa, ũyũ kendũmĩre Margaret, tondũ ũyũ ndakinyĩte level ya ndawa. Koguo twakaga hamwe, o kũrĩa arĩanjĩrĩria no sawa, moko-inĩ mega, nĩ ekũriba okorwo nĩ necessary kũmũriba. Ndagĩtarĩ Kumantha, nĩ waria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo behavioral change. Atĩ ũgakora mũndũ nĩ anjirie gũcenjia mĩtugo, na uga wĩna thibitarĩ mũradeal na maũndũ maya. Behavioral change, haha atĩ mwanake nĩ arĩũka orage family yake, tũkũmenya atĩa behavioral change. Behavioral change kana gũcenjia kwa mĩtugo haha, kahĩĩ karĩkua kahiũ kuma mũciĩ, nĩ hingo mahingũra thukuru, gakua kahiũ kuma mũciĩ, gathi gathecanga arimũ, which means niĩ ngĩrora kĩmwena wa security, ngona mũndũ, this was premeditated. Ndũngĩkua kahiũ, ti kahiũ wahithũkĩra handũ nyũmba, nĩ kahiũ gũkuĩte mũciĩ, atĩ uma na itanya rĩa gũthi gwĩka ũru. Tareke tuone story ya kahĩĩ kana kamwana karoragire arimũ karamathecanga kũrĩa Gĩthii. Ndeto ciĩgiĩ thukuru wa anake wa Kisii nĩcio irarĩ tũnua-inĩ twaingĩ thutha wa arutani erĩ gwĩkora magĩthecangwo na kahiũ nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3. Gĩtũmi kĩnene gĩake gwĩka gĩko gĩkĩ arĩ tondũ wa kũrio gĩtũmi kĩacererwo gũthiĩ mathomo ma kĩroko ta ũrĩa ũrĩ mũtugo. Mũrutwo ũyũ no rĩorekereirio nĩ igoti rĩa Kisii na Bondi thutha wa gũthitangwo na mahĩtia ma kũgeria kũragana, atigĩte aciari ake na kĩmako tondũ matireciragia no eke ũũ. The accused person is granted a bond of 100,000 with a surety or a cash bail of 50,000. The accused to be remanded at Manga Children Remand Home. Will mention the matter on 27th of January for pre-trial. No na thĩta horete, nake mwanake wa thukuru wa sekondari wa Mũkwerero acomorera mũnini wa mwarimu wa mũnene Fanga ũrĩa ateng'erire kũgũra thutha wa ngucanio. Mtoto alikuwa wamekosana na mwalimu maneno kidogo ya kitabu. Sasa huyo mtoto akaenda nyumbani, kanunua panga, akaambia mama yake, hii panga nitapeleka kwa shule, kuna mwalimu tunakosana na yeye. Komanda wa borithi wa Manga aroiga mwanake ũcio agũrire rũhiũ rũu na tuba na acoka thukuru nacio arĩ na itanya rĩa gũtemanga mwalimu ũcio. Officers wangu walienda wakapata kiwalimu na wanafunzi na wafanyikazi wa shule wamemshika, wakamweka mahali mzuri. Officers walimchukua wakamleta hapa, kijana ameandikisha taarifa yake, tunangojea walimu nao wakuje na wale wengine walikuwa karibu kuja andikisha taarifa zao ndio kesho tuweze kumpeleka kotini. Arutani marahinyĩrĩrio rĩu maikare marĩ maitho na makarora wega kĩrĩa arutwo makuĩte makiuma mĩciĩ nĩguo kũgirĩrĩria maũndũ ta maya kũhanĩka. No na waciari magĩe na mweke wa kwaranĩria na ciana ciao. Mjaribu kuangalia mienendo ya watoto na muongeleshe watoto mahali mnaona nidhamu yao inaruka njia. Kwa hivyo naomba sisi wote kama washikadau wa mambo ya elimu na sisi polisi tushikane sisi wote tumalize hii mambo ya kuwa na tabia mbaya kwa shule. Na si kila wa mzazi aongea na mtoto wake pole pole. Tumefika nyakati mbaya, watoto hawasikii wazazi. Wazazi tumeshindwa kitu ya kufanya.
Ciĩko ici irahanĩka o ciumia igĩrĩ tu kuma thukuru ihingũrwo. Ataaramu a meciria makĩhinyĩrĩria nĩ harĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũthondeka meciria ma arutwo aya na kũmaninĩra maũndũ maingĩ moru marĩa marĩ meciria-inĩ mao na marĩa marathomire na marona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 ĩrĩa makoretwo mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho nyingĩ mũno Wambui wa Macharia. Ndagĩtarĩ Kumantha atĩ mwanake ũyũ ona nĩerire nyina banga ũyũ ndagũra na tuba ũyũ ũrona haha ndathiĩ kũndũ gũgwĩtwo thukuru na no ndĩrĩcucanga mwarimũ tũhĩtanirie nake na nĩauga na nyina akamwĩtĩkĩria na nyina etĩkĩria mwanake aume. Ndagĩtarĩ, behavioral change mwana arĩ kinya haha mathũkĩte ũũ atĩ nĩoĩ nginya kuoya kĩgera akagere mũndũ ngero. Mĩrimũ ya meciria nĩ mĩingĩ na mũno andũ maregua mũrimũ wa meciria manyitaga ndeto cia kũgũrũka, gũtuĩka atĩ no thũkire meciria maku matiraruta wĩra na gĩthũngũ tũmĩtaga psychosis. Mũndũ ndaramenya ũrĩa areka. Ĩyo nĩyo mĩrimũ ya meciria andũ kwa wĩingĩ. No mĩrimũ ya meciria nĩ mĩingĩ gũkĩra ũguo. Kwĩ mĩrimũ gũtuĩkaga ndwĩ na psychosis, ndwĩ mũgũrũku, no mĩthiĩre mĩtũrĩre yaku nĩ yumĩte raini na tũkamĩta disorder. Ona ithenya rĩa mental illness tũkamĩta disorder, atĩ nĩ umĩte raini tondũ ũguo ũratwarithia maũndũ tiguo wagĩrĩrwe nĩ gũtwarithia, na nĩ ikinyaga bandũ tũkauga kĩndũ gĩtagwa personality disorder, atĩ ũguo twarithagia maũndũ maku tiguo wagĩrĩrwe nĩ gũtwarithia. Na rĩngĩ andũ nĩmamenyaga ũrĩa wakoragwa ũbana tene warĩ mũndũ warĩ na mĩbango mĩega, no andũ nĩmagarũrũkaga ũkona no ũtuĩkire mũndũ akũragana, mũndũ ũtarĩ na mĩtugo mĩega. Temetagwa psychopathic kana antisocial, atĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ makũthũkangia andũ wana ũtuĩke mũragani, na twaroria tũkona nĩ meciria magarũrũkĩte ũgatuĩka mũndũ ũtarĩ mwaro. Koguo nĩo tũmĩtaraga mĩrimũ ya meciria, character kana personality, na kwĩ indo ciĩngĩ nacio iretaga thĩna ta icio. Ndawa cia kũrebia mũno ĩno ĩtagwa bangi. Andũ manyunyaga bangi ĩkagarũra meciria. Ũkona rĩu ithenya rĩa gũtĩa mũciari ĩrakwĩra mũciari agĩrĩrwe nĩ kũragwa. Akorwo nĩ mwarimũ agĩrĩrwe nĩ kũragwa tondũ rĩngĩ ndũrakena nĩke kana ũkauga nĩ akũmenete ũkona wagĩrĩrwe nĩ kũmũraga. Rĩu nĩ wacenjia ithenya rĩa gũtuĩka mũndũ ũkũmenya sheria nĩ ndwĩ, watuĩka mũndũ mũragani. Onaguo tugaga nĩ mũrimũ tondũ nĩ umĩte raini-rĩ na ndwagĩrĩrwe nĩ gũkorwa ũbana ũguo. Atĩrĩrĩ Ndagĩtarĩ Margaret, nĩ haha harĩtuĩka atĩ nĩ mental disorder na ti criminal. Ũyũ ũremi tondũ ta rĩu Njenga ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, kĩhĩ gĩkoiga nĩ kĩagũra mũrũhiũ na tuba, ũcio nĩ mũndũ wamenya ũrĩa areka, na atĩ nĩ oimagara agatemenge mwarimũ. Rĩu nĩ haha tũgũtuĩka atĩ tũkwamũrania gatagatĩ-inĩ ka mũrimũ wa meciria na ũremi ndũrĩka, tondũ we Njenga tũgĩthoma ũrĩ waigua ndeto ta icio, rũhiũ rũkanorwo na banga na akera nyina. Koguo wa mbere nĩ ambĩte akahotomia nyina atĩ nĩ nema kũhĩa nginya kwao mũciĩ, tondũ tuĩka nĩ arera nyina ũguo nĩguo arathiĩ gwĩka-rĩ, hau kweri no mũrimũ kana nĩ ndũrĩka, nĩ ũremi? Reke tũcoke na thutha hanini nĩgetha tu understand mwana ta ũyũ, tondũ nĩ mwana ũmenye ndakinyĩtie 18 years. Ũndũ wa mbere-rĩ, no akorwo nĩ kũremwo kũ-manage marakara, anger management. Na ndĩritũ-rĩ, agĩgakinya atĩ the only way kana o njĩra ĩrĩa oĩ ya gũthiĩ gũtatua mathĩna macio nĩ kuoya banga-rĩ, mwana ũcio ndanaguthũkĩrwo kana ndanahiũhĩrwo nĩ marakara macio o rĩu.
nĩ mwana mũciari angĩonete no kwanjĩrĩria kuona mwana one wa mwaka ũmwe wa mũkania ũndũ agathrow tantrum agaikia indo agakũgũtha ageka ũndũ no mũciari rĩ akaremwo nĩ gũthiĩ akĩrũngaga mwana ũcio mwana ũcio akũraga atarĩ na skills cia kũmenya kũmanage marakara na nĩkĩo no akinye agũthe mũndũ kana aguthũkĩre kĩndũ na agũthe mũndũ na thutha mũkĩrora rĩ nĩ atihirie mũndũ na rĩu nĩ atiga gũtuĩka marakara kana yatuĩka criminal case ta ya mwana ũyũ. Haya, mwana ũyũ no akorwo nĩ ciana iria rĩrĩ rĩngĩ ikũrĩte mũciĩ wĩna ngũĩ mũno ena trauma as a child. Ciana iria ikũrĩte mũciĩ wĩna ngũĩ mũno rĩ cikũraga ciĩ ciana na ndagĩtarĩ nĩ ũhoro wa personality disorders. Athiaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa anona rĩ ti kwenda angĩenda gwĩka ũguo no at the back of their mind rĩ meciria-inĩ mao rĩ nĩ akĩhũragwo akĩenda gũkerĩhĩria handũ na ndarenda kwĩrĩhĩria nĩgetha atĩ ĩyo nĩyo intention nĩ tondũ wa mathĩna ma power and control rĩ atũrĩte ahinyĩrĩirio rĩ rĩu onake nĩ akinyaga handũ ona atakũ understand ũrĩa areka rĩ nĩ ekora nĩ eka kĩũndũ kia end up ningĩ gũtuĩka nĩ ũndũ criminal. Koguo no twambe tũmenye mwana ũyũ nĩ ingĩenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ mũciĩ kũrĩa ikaraga rĩ nĩ maũndũ marĩkũ agereire na gũkoragwo kũhana atĩa. Difference ya harĩa tũrĩkinya to depart between ũremi na mental disorders rĩ kana ko nĩ thĩna wa meciria rĩ nĩ harĩa mwana ũcio arĩkirwo assessment. Eko assessment nĩ ndagĩtarĩ rĩ kana psychologist ũrĩa rĩtwarirwo rĩ history ĩyo yothe nĩ rĩtuonia kana mwana ũyũ rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo mena childhood oppositional defiant disorders kana mathĩna ta macio ma defiance ma ciana na ndũngĩamba kuga atĩ nĩ ũremi ũngĩkorwo ena mũrimũ wa meciria. Ũndũ wa mũico wa mwana ũcio rĩ ũrĩa tombo ũkũraga rĩ kana development ya brain rĩ mwana wothe kana mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 25 part ya tombo wao kana brain yao ĩrĩa responsible ya gwĩciria ku-analyze maũndũ control na risk assessment rĩ ndĩrĩ ĩrakinya maturity nginya mũndũ ũcio akinye 25 years mĩaka 25 ũguo nĩ hadiri tu sorry tondũ no tũragĩthoma oigwo rĩtagwo Kĩbũrĩ University mũndũ ndarĩ arahota gũthutũkania wega na ũru nginya mĩaka 25 rĩu rĩ reke rĩu ngerie kũhũthahũthia ũndũ ũcio twehererie kĩrĩma. Haya, mũndũ wothe below ũtakinyĩtie 25 years rĩ nĩwe brain ĩgayanĩtio maita matatũ. Kĩga kĩrĩa kana part ĩrĩa ya brain ĩtagwo cortex brain rĩ kana cortical brain rĩ nĩyo tũhũthagĩra gwĩciria nĩyo tũhũthagĩra kwĩ-restrain na control nĩyo ũngĩhũthĩra ũmenye atĩrĩrĩ ku-analyze atĩrĩrĩ ingĩka ũũ rĩ maciaro kana macũngĩrĩro nĩ maya. Ũyũ ũtakinyĩtie 25 years rĩ ndĩmachuĩte ũguo ya niĩ nawe tũkinyĩtie 25 years ĩmachuĩte but part ya brain ĩrĩa responsible na mawĩigwi rĩ emotion kana emotional part of the brain rĩ nĩ yakinyire full development. Iyo nĩ ikinyĩte full nĩ machuĩte no ĩno mawĩigwi namo na nĩkĩo rĩrĩ adolescent kana teenager rĩ nĩ makoragwo me concerned mũno na maũndũ marĩa marahutia emotions kana mawĩigwi na nĩkĩo ta rĩu tondũ mawĩigwi no marakara rĩ no igwe ĩrĩa ndĩ developete few no ya marakara nĩ developete few nĩ kinyĩte maturity. Koguo rĩ andũ aya a below 25 rĩ makoragwo nĩ ta matongoretio nĩ that part ya brain ya emotion ya mawĩigwi
nawe ĩno ĩngĩ rĩ ndĩrĩ ĩrakinya harĩa ĩthĩ hanini ndĩrĩ ĩrakinya harĩa koguo decision ĩngĩmĩkwo nĩ mũndũ wa 35 years rĩ tiyo decision ĩngĩmĩkwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie 25 years na nĩkĩo wonaga magĩka maũndũ ũkarigwo ona ũkaigua mũciari amwĩra atĩ kũtangĩhũthĩra hakiri ndũĩ tombo mũndũ ũrĩa ndũĩ tombo rĩu njũragia mũciari ũrĩ ndahũthĩre hakiri ĩrĩkũ emotion ĩyo matured kana cortex ĩyo ya executive ĩyo ya ku make decisions koguo ona agĩkoya banga ũcio rĩ ndaramenya consequences wega ndataũkĩirwo wega torĩa mamu wao ahũthĩra hakiri cia mawĩigwi yes ndanahũthĩra ici ndanamenya atĩ consequences wega ndataũkĩirwo ũrĩa mũndũ ũngĩ mũkũrakũrũ mĩaka ataũkĩirwo na nĩkĩo wonaga magĩtake risks ũkarigagwo ũgĩka ũguo rĩ ũgwĩciragia atĩa koguo na tũkĩ-assess ndĩritũ rĩ no tũrĩ-assess ũguo eha developmentally na nĩkĩo njĩraga aciari tiga kũrora kĩũga eke tũrore mwana ũcio meciria eha na watũtigĩria ningĩ ũkũganĩtie tombo maita matatũ atũhe merĩ rĩu watũhe merĩ atũra wa gatatũ ĩ tũtanaikĩria reke hũthĩre ngudi ku explain tombo na development haha rĩ thirĩ haha tuohaga thaa rĩ niho ĩno nĩwe ĩkoragwo part ya mbere na niho spinal cord yambĩrĩirie na mwana akĩrĩ nda ya nyina e mũnini nyina ũhanda e mũnini biũ rĩ nĩkĩ kĩambaga gũkũra nĩ mwĩrĩ ciĩga koguo ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩmatua faster ũke haha ya kerĩ haha niho ũgũkora the emotional part of the brain kana limbic system ĩno ya gatatũ nĩyo twĩtaga executive functioning part of the brain kana haha rĩu niho harĩa tombo ũrĩa tũhũthagĩra gwĩciria nĩ cortex rĩu ĩno rĩ ĩno nĩ hide brain nĩyo ya haha ĩyo nĩ continuation ya mũkuruguthu mũnyiginyigi wanjĩrĩirie haha arabu rĩu haha rĩ nĩ mid brain kana brain ya gatagatĩ nĩ mid brain ndiacaria rĩtwa rĩa gĩkũyũ nĩ mid brain tombo rĩu haha nĩho emotions irĩ na haha rĩ niho rĩu meciria executive niho ra make decision niho ra analyze niho ra assess risk assessment haha haya mũndũ wĩna marakara rĩ marakara me haha gatagatĩ haha he maũigui haya kawaida rĩ rĩrĩa mũndũ atarĩ na marakara ndarĩ na stress ndũrĩ na depression rĩ tombo kana brain ĩkoragwo ĩkĩoperate ta ũguo ngũnjĩte ngudi no rĩrĩa mũndũ arakara kana agĩa na stress nyingĩ mũno rĩ nĩ haha hakoragwo hena pressure nyingĩ mũno ũngĩrĩ wanaruga na pressure cooker rĩ ĩndĩ gĩthiage buildĩte pressure thĩinĩ ũngĩaga kũ release valve pressure yume rĩ ĩno nĩ gwĩka ĩkaga atĩa ĩflipaga ĩgokĩra rĩu ĩkauma ĩgokĩra rĩrĩa yũkĩra ũguo rĩ yauga atĩrĩrĩ ĩno tondũ hena pressure nyingĩ mũno rĩ haha nĩho attention ĩrĩ attention ndĩrĩ haha na rĩrĩa flipire ũguo rĩ nĩguo ĩno ĩtuĩkire lowered yaikũrũka thĩ function kana wĩra ũrĩa ngĩruta rĩ ũgasuppresswo koguo mũndũ arahũthĩra haha na tondũ rĩu ndũreciria ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria rĩ nĩkĩo no wĩke ũndũ ũcoke rita kwĩyũria atĩrĩrĩ what happened ona ithuĩ twambe tũhuhũre hanini nyona ngoriga haha gatagatĩ nĩho hagũrũkaga nĩ harũgaga ndagĩtarĩ kumanta rĩu nĩgũtwĩra tondũ nake nĩ hau wĩ harĩa na atĩ mũndũ atĩ na ti nĩ higũkuri nĩ gatagatĩ ka to ti mũkuruguthu nĩ ha reke twambe twĩkĩrie ndagĩtarĩ kumanta ngwĩciria nĩ gũtũcokeria ĩyo tũgĩcoka na he mũndũ ndĩrona akĩũria
ciuria kuri ndagitari kumanta kuga good morning Kimuri, which is the right doctor to see when you have anxiety disorder? Mercy aratu erorera eru ongatarungai no cio ngiakoria njamba cia wira njuriria ndagitari kumanta kana schizophrenia no ihonwo ni ciuria iria irathi na mbere kurio ni ngatho nyingi muno ririkana 22488 niyo namba itu ya SMS 22488 niyo namba itu ya SMS no aranirie na ithui na njira ya Facebook Ndĩritũ Ihũra Mike Njenga na tugicokereria no tugucoka tuthie matura-ini tuigue na kuo maundu mahana atia maundu megie stress maundu megie ngui cia mĩciĩ ni tuguthi twaranirie na muthuriti gikuga kuma kuria mwena wa Kiambu ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie coke kaida gatari kunene.